Thikũ iria ciĩragwo 40 cia Ekuirwo aya ikinyire riria mwena kiganda giki amenyithirie borithi njama ya uici iria ikugeragia gukinyanirio. Kuratuika mwonjoria ucio onire Ekuirwo acio kugerera CCTV iria agathikite na iria onaga ari mucii gwake. Agikira uhoro uyu mukonde, County Commander wa borithi mwena wa Kiambu Adiel Nyange augite ati Ekuirwo acio maingirire mwena wa thutha wa kiganda kiu kuria matuire rugiri na waya cia thitima na macoka moha arangiri. Niguo macokire maingira na kwambiriria kufokera indo icio rori-ini imwe ya kambuni iyo. After they entered, they tied the watchmen and they started breaking into the godown and block into one of the company vehicles, and they started rounding the assorted cosmetic products. Hau neho mwene kiganda kiu amonire kuhitukira mbica cia CCTV ari mucii gwake na amenyithia borithi kuria mekinyirie kiganda-ini kiu na makora Ekuirwo acio mari mihango-ini ya kugetha kuria matahandite. Borithi ni mangethanire na Ekuirwo acio na njira ya kurathukaniria micingano atatu ao moragwo. Immediately after the police arrived, they were challenged, but instead the thugs started shooting to the police. The shooter ensued, whereby during the shootout, 3 were fatally injured and 1 was arrested. Borithi ni marethana na rori imwe iria Ekuirwo acio angi mahuthirire gwithara. There was another truck outside which was on standby waiting to be loaded with the product. During the shootout, they managed to escape. However, good riddance, the officers are now following within a very short period that they will be arrested. Borithi ni meranĩire kugacĩrithio ugitĩri mwena uyu amurĩrĩ tirita rĩa mbere gĩko gĩkĩ kuhanika tondu kiganda gĩkĩ nĩ kĩrĩga gũtharĩkĩrwo mĩeri 3 mĩhĩtũku kuria andũ maiyire rori 3 irĩ na indo cia uthaka iria itarĩ cioneka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karuga wa Mwangi.